Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo, arutani hamwe na aciari marakũngũĩra waki wa riko rĩrĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩhũnia arutwo a thukuru ũyũ na iria ingĩ cirĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Riko rĩrĩ ũguo no rĩhote kũrugĩra ciana makĩria ma 10,000 tondũ rita rĩmwe haha ũguo gĩtheri gitũ nĩ gĩkũhĩa na mathaa 3 kũrĩa kĩnjĩrakĩa na mathaa 7 no tũhote kũdouble. Riko rĩrĩ rĩrugũrĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na ũheani wa irio cia mĩaraho kũrĩ ciana cia thukuru arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo matiratĩra thukuru nĩ kwaga irio na oho gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ ciana. Thaa ici tũrarugĩra ciana makĩria wa 33 tũratarajia riko rĩrĩ ũguo rĩkĩambia kũruga tamu ĩno njerũ ĩgĩkorwo tũgũkorwo twa almost double that to almost 50,000. Thĩinĩ wa Ruiru sub county nĩ ĩrafeed ciana thukuru 15 na cukuru icio 15 nĩ tũnotete atĩ comprehension, retention na joining of the schools nĩ improvete mũno. The government is willing to coordinate activities that will ensure our children get nutritious and hygienic food in hygienic conditions. And what we see today in this fourth kitchen is the fruits of your intention. I am very proud, personally I'm very proud to be here today and to offer my congratulations. Aciari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ o kuona marĩhang'agĩra o mbeca nini gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ ciahũna na ciaikara thukuru. Rĩngĩ mwana nĩ gacai tu anyuire rũcinĩ agĩcoka kũinũka hwaĩ-inĩ mwana ũcio na nĩ mũhũtu rĩngĩ mũno makĩria no kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie nĩ tũhũthĩirwo na ciana citũ igatuĩka cia gũteithĩka na ciana citũ na igakorwo ina afya nginya njega ya mwĩrĩ. No bagi mwĩkagĩra indo kamwĩkĩrĩra dish agathiĩ cukuru. We mũrĩcemania hwaĩ-inĩ wekĩrĩa ũrĩcugurikaga nakĩo no capa peke yake. Riko rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa kana kũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ rĩrahũthĩra ũtaaramu wa mwanya kũruga na ũrĩa ũrateithĩrĩria harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. So in this we'll be using gas that generates steam in these steam generators here behind me, and through those steam generators they power the system and they are able to cook food faster. Kũngĩ kũrĩa mariko maya matwarĩtwo nĩ ndagurĩti Mombatha na Kiambu, gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga kĩrongoreirie gũkorwo gĩkĩhũnia arutwo makĩria ma 1,000,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.